Gige Wanyamu Muciĩ watu ginotana Tuigire Murang'a kuria mihango ya kwarĩrĩria mathiko ma andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe harĩ atandatũ arĩa makuĩrĩire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Gatanga no ĩrathiĩ na mbere. Atano acio matanyĩtwo gũkahurũkio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Andũ a bamĩrĩ makĩũria thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmateithia kuona marĩ na ngarama ya nditũ ya kũhurũkia endwa ao. Joseph Wachira nĩ acerĩire bamĩrĩ ĩyo mwena wa Ndia kũrĩa Gatanga na akahũndũka na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Ndia Gatanga kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a mĩhang'o nĩ kĩondorita mũciĩ-inĩ ũyũ. Andũ a bamĩrĩ o hamwe na arĩa maroka gũteithĩrĩria magĩtinda gũkũ gũtabania mĩhang'o ngũrani ya kũharĩria mathiko ma andũ atano a bamĩrĩ ĩno arĩa nĩo Peter Mwangi, mũtumia wake Alice Wambui, ariũ a nyina nĩo Karanja na Elijah Kamau, o hamwe na mũihwa wao nĩwe Amos Macharia. Elias Muchiri nĩ mũrũ wa nyina na Mwangi na nĩwe mwaria wa bamĩrĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu nditira twĩnayo nĩ nene tondũ nĩguo twĩna mũciba wa andũ atano arĩa matũtigĩte na nĩ tũgũkĩbatara ũteithio mũnene wa tuge kĩmbeca tondũ nĩcio ikũhũthĩka, na no njũrie andũ othe a wendi mwega hasa county government ya Murang'a ĩtongoretio nĩ Irũngũ Kang'ata kinya national government moke tũnyitanĩre nao matũteithĩrĩrie kũhurũkia endwa aitũ na tũhote gũtwarithia mĩciĩ itũ na mbere. Mũtino ũyũ wahanĩkire Jumamothi ũtukũ daraca-inĩ ya Wacengũ barabara-inĩ ya kuma Como gũthiĩ Kahunyo, hĩndĩ ĩrĩa andũ a bamĩrĩ ĩno maumaga mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa rũracio. Tũrĩirwo nĩ andũ tacio atano na nĩo marandi breadwinners a bamĩrĩ icio, nĩ tũkũigua tũrĩ aritũhĩre. Koguo thirikari tũramĩhoya ĩtĩkĩre gũtũkĩra na njĩra nene. Tũtirĩ twambĩrĩirie tondũ tũtiramenya rũgũrũ kana itherero, tondũ ndakĩmwĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩtikoragwo mũndũ ũkĩharĩrĩirio. Ũguo ũrona andũ. Alice Wangeci nĩ ũmwe wahonokire ciarĩra mũtino-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka mũthuriwe nĩ akuĩrĩire ho. Ndaigua nĩ maĩ ndĩranyua rĩ, ngĩnyita matũ, ndaigua nĩ maĩ matonya maniũrũ na kanua, ndanyitire gũtungu na ngĩnyita maniũrũ, ngĩcoka ngĩona ũguo ti mũiganu, ngĩũkĩria ngingo hanini, ngĩhingũria maitho ngĩũkĩria ngingo hanini, ngĩhota kũnyita gĩtĩ kĩarĩ mbere yakwa, ngĩitana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ndia Gatanga.